Itu rĩa kĩeha nĩ rĩgũmĩire aikari a itũra rĩa Karwagi, Mwea, kaunti ya Kirinyaga hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko ma andũ atano a nyũmba ĩmwe arĩa moragirwo na njĩra ya ũnyamũ ciumia nini hĩtũku. Millicent Muthoni wa ũkũrũ wa mĩaka 38 na ciana ciake inya arĩ hamwe na Nelly Wawĩra wa ũkũrũ wa mĩaka 13, Gifton Fundi wa mĩaka 7, Shelmit Wambui wa mĩaka 5 na Gifton Mũrage wa ũkũrũ wa mwaka ũmwe moragirwo nĩ ithe mweri mũhĩtũku na thutha ũcio gũkoretwo na ngucanio ya kũrĩa mĩĩrĩ yao ĩbatiĩ gũthikwo. Maũndũ maya nĩ matũhete thĩna mũno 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 nĩ ũndũ hĩndĩ ĩrĩa Millicent athire tweciragia andũ a family nĩ megũ tondũ hau nĩho twarĩ. Tukenete tubata family nĩ ũndũ wa kũheo na kanya gaka mũthenya wa ũmũthĩ kũheo nĩ my cousin bandũ ba kũthika mwarĩ wa maitũ na nĩkĩo twĩ gũkũ Karuangi nĩ tondũ tũraberwo kanya kau. Atano aya mahurũkirio mũgũnda-inĩ wa mwarĩ wa tatawe thutha wa igoti kũrigĩrĩria mathikwo mũgũnda-inĩ wa ithe wa Millicent ũrĩa ũkoretwo na ngucanio ya ũgai. Niĩ nĩ nyende thirikari ĩtonyerere kesi cia succession tondũ irehete thĩna mũno thĩinĩ wa mĩciĩ ta gũkũ gwitũ gwĩ kwa mbere tondũ nĩ gũtua tũratunywo mũgũnda nĩ mĩanĩko citũ na twĩna right ya kũgaya mũgũnda ũrĩkũ kũgaya mũgũnda ũyũ. Matongoretio nĩ Patrick Njeru mũrũ wa nyina na Muthoni, andũ a famĩlĩ ĩno maugĩte rĩu no magĩe na kĩhurũko thutha wa kũhurũkia endwa ao, rĩu makĩũria thirikari gũtigĩrĩra atĩ nĩ mona kĩhoto. Na tũreboka atĩ ũndũ ũcio nĩ ũkũthingatwo wega na kĩboto mũno makĩria nĩ ũndũ thirikari nĩ ĩmenyete ũndũ ũcio na nĩ tũrona no ĩrakorwo ĩkĩthiĩ nau. Tikwenda maũndũ maya matũraga igoti-inĩ anga mĩaka 5 10, tũrenda twĩrwo atĩrĩrĩ kuma ũmũthĩ andũ aya mekuona kĩboto kĩao rĩ. Mwĩkũĩrwo wa njũragano ĩno Paul Mũrage Njuki wa ũkũrũ wa mĩaka 35 athiĩte na mbere kũhingĩrwo njera-inĩ ya Kĩrũgũya nginyagia tarĩki 24 Januari rĩrĩa agetĩka thitango. Nĩwe mwathani wakwa. Maya magĩthiaga na mbere mwĩkũĩrwo ũngĩ wa njũragano o ta ĩno ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Enoch Onsanze nĩatuĩrĩirwo kĩnyongo nĩ igoti inene rĩa mwena wa Eldoret. Nothing can offer mitigation for such crimes to sway the court from the death sentence for each of the offense committed. I therefore sentence the convict to death on each of the three offenses. Onsanze oragire ciana ithatũ cia mũrũ wa nyina tarĩki 13 mweri-inĩ wa gatano mwaka wa 2017 kũrĩa mĩĩrĩ yao yahithũkirio rũĩ-inĩ rwa Nzoia mwena wa Soy, kaunti ya Uasin Gishu. Hamwe na Kristo. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Ngina wa Wandirũ. Nĩwe mwathani wakwa, ndirĩ na ũndũ mwega tiga ũrĩa.